Murimu wa kansa ni umwe wa mirimu iria ikoretwo ikiuraga namba nene ya andu guku bururi-ini na uria urabatara mamilioni ma mbeca kuurigita. Magicakaya wongerereku wa ikuũ iria iracũngĩrĩrio ni murimu uyu, atongoria kuma kaunti-ini ya Nyandarua matongoretio ni murugamĩrĩri wa atumia kuma kaunti-ini no Faith Wairimu nimoritie thirikari gutambura murimu uyu ta murimu kimiri. Thĩinĩ wa bunge ya declare cancer as a national disaster na nĩgũka nĩroka he umwe witu winayo na ithuothe nĩtũkũmĩsupport nĩgetha thirikari yoe ikinya twambe tumenye kihumo gĩa cancer ĩno nĩkĩ na hau noho tũngĩhota kuhotera cancer ĩno. Peris Nduta wa ukuru wa miaka 11 kuma itũra-inĩ rĩa Elnino kaunti-ini ya Nyandarua ni umwe wa ciana iria ikoretwo na mĩtangĩko, ruo na maithori kwa ihinda rĩa miaka 4 akĩrũa na mũrimũ wa kansa. Aciari ake maturĩirwo nĩ mũtũrĩre kuona matingĩhota gũcokanĩrĩria mbeca cia ũrigiti. Kũringana na nyina wa Nduta Margaret Wanjiku, mũrimũ ũyũ wambĩrĩirie otaga thundo no makĩmaĩrĩria gũcaria ũrigiti kuona matieciragia no ũtuĩke mũrimũ wa kansa, ũndũ ũrĩa rĩu akoretwo akĩgiginyana na ciĩbarũa nĩguo ahote gũcokanĩrĩria mbeca ingĩteithĩrĩria kũrĩha ũrigiti wa mwana wake, ũndũ ũrĩa rĩu oigĩte nĩ akinyĩte mũthia kuona ndarĩ kĩndũ atigĩtwo nakĩo na kũria andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie gũkua mũrigo ũyũ. Hata serikali tushikilie, viongozi wote watushikilie, kwa vile hata huwa naenda Kenyatta, mimi huwa sirudi, huwa naenda kukaa huko hospitali na niko na watoto wengine. Saa huwa nawaacha na shida mingi sana, juu hata nikienda wanakosa mtu wa kuangalia. No na kũrĩ ũguo, atongoria kuma kaunti-ini no thutha wa gũcera mũciĩ kwa Wanjiku nĩ makaire thirikari cia kaunti o ũndũ ũmwe na thirikari nene itikamaĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ kuona ndũrathutũkania ciana na andũ agima. Yakorwo nĩ mĩrimũ ta ĩno tũrĩ nayo ya cancer, ũrĩa tũngĩhota gũkorwo na facilities at the county level na twĩna ihoya kũrĩ our president tondũ ta thĩinĩ wa Nyandarua tũrapacĩte that information ya Nyandarua we are marginal county na tukiuga twĩ marginal tũraroraga issue ta ya health care tondũ mwana ta ũyũ rĩu tũramũtwara Kenyatta nĩkuo arathondekerwo no korwo facilities icio no irehwo hakuhĩ na ithuĩ no ikorwo irĩ ũteithio kũrĩ mwana ta Peris na andũ arĩa angĩ mangĩkorwo na thĩna ta ũcio. No mĩtangĩko ya Nduta ĩkonekana gũkinya mũthia thutha wa atongoria ya kwĩrutĩra kũrĩhĩra Nduta motungata ma ũrigiti ona gũtuĩka ndarĩ arambĩrĩria kũrigitwo.